Thengio muno makiria, mwiroreri wa ceceni ya Kameme TV. Muthenya wa umuthi tugukorwo tukiaririria ndereti ĩgiĩ na Gĩthũngũ gender based violence. Nĩ ũndũ ũyũ ũkoretwo ũgĩtherema na njĩra nene gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, na nĩ mũthenya ũkoretwo ũkĩririkanwo nĩ thĩ yothe kuma tarĩki 25 mweri mũhĩtũku wa Novemba, na ĩgakorwo ĩkĩinĩkĩrĩria tarĩki 10 mweri wa Dithemba, nĩ mwaka ũyũ tũrĩ. Na bũrũri wa Kenya ũrĩ mũhari-inĩ wa mbere kũgeria kũhukia ndeto ĩno ya andũ gũkorwo makĩrũa, andũ gũkorwo makĩhũrwo, na ũndũ ũmwe na kũnina na kũhukia kaimana ũhahami wa andũ kana kũrĩ mbeũ njĩthĩ, kũrĩ atumia na kũrĩ athuri. No ũndũ mũnene nĩ atĩ andũ aingĩ matikoretwo makĩyumĩria na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩ tũgũkorwo tũkĩheo nĩ gĩcunjĩ kĩigana harĩ igana thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ kũrĩ andũ arĩa makoretwo makĩgerera mĩnyamarĩko na mĩtangĩko. Mũthenya wa ũmũthĩ twĩna mũndũ ũretwo Kevin Kinuthia, nĩwe mwambĩrĩria wa gĩkundi gĩtagwo Elite Mentals Africa. Nĩ gĩkundi kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩteithĩrĩria mbeũ njĩthĩ, atumia ona ningĩ athuri, nĩguo gũkorwo magĩkinyũkithia ikinya rĩega na kũmagitĩra kumana na ndeto ĩno ya gender based violence. Thengio mũno makĩria, Kevin, nĩ gũkorwo ũnyitanĩire na ceceni ya Kameme TV. Ndikĩũĩ kana nĩ ndakorwo ngĩkũgweta na marĩtwa maku mothe na ũrĩa wothe ũkoragwo ũgĩka, no ũkorwo ũgĩtũtarĩria hihi bũrũri wa Kenya ũtacũkĩtie makinya marĩkũ kũgeria kũhukia ndamathi ĩno ya gender based violence? Mbere nene, thengio mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo nani harĩ show ĩno, tũkĩ celebrate 16 days of activism. Hau nĩ harĩa tũrageria kũrũĩrĩra andũ arĩa marahahamwo kĩmwĩrĩ kana marahũrwo, kĩrĩa twĩtaga gender based violence. Na wanjĩta na marĩtwa makwa mothe, njĩtagwo Kelvin Kinuthia, kana Kinuthia wa Wainaina, na ndĩ founder wa gĩkundi kĩu gĩtagwo Elite Mentals Africa, na nĩ gĩkundi gĩkoretwo gĩkĩgeria kuma 2017 kũgeria kũrora mathĩna ma mbeũ njĩthĩ nĩ marĩkũ. Na thĩna ũrĩa tuonire ũmwe mũnene ũrĩa ũtakoretwo ũkĩrorwo nĩ gĩkĩ tũreta gender based violence, harĩa ũkoraga hena andũ marahũrwo based on their gender. Ũgakora angĩkorwo nĩ airĩtu nĩ marahũrwo mĩciĩ-inĩ kana macukuru-inĩ, na angĩkorwo nĩ athuri kwĩna arĩa, kana anake, kwĩna arĩa marahũrwo mĩciĩ-inĩ, kana rĩu kũhahamwo kĩmwĩrĩ. Kũhahamwo kũu mwĩrĩ gũtiramata kana nĩ cukuru kana nĩ nakũu nja kana nĩ mĩciĩ-inĩ, nĩ ĩra happen at a very high rate, no andũ aingĩ matireyumĩria. Koguo nĩkĩo tũkoragwo na these 16 days of activism, nĩgetha tũhote gũ spread awareness na ningĩ tũhote kwĩra victims, kana arĩa twĩtaga thikũ ici tũmetaga survivors of this gender based violence, no mahote kwĩyumĩria na mahote kuona ũteithio. Na ningĩ tũkageria gwetha justice kũrĩ aya tũmetaga predators, aya marahota kũhũra arĩa angĩ. Thĩinĩ wa thĩ yothe, andũ arĩa magereire mĩnyamarĩko ĩno nĩ mirioni 243. Hihi bũrũri-inĩ wa Kenya no ũkorwo ũgĩtũtarĩria nĩ namba ĩigana atĩa harĩ athuri, nĩ igana makoragwo makĩhũrwo? Tondũ kũrĩ na athuri onao makoragwo makĩgerera mĩnyamarĩko ĩno no matikoragwo makĩyumĩria. Hihi na mwena wa airĩtu kana wa atumia nĩ gĩcunjĩ gĩa kĩ harĩ igana? Harĩ atumia makoragwo me 39%, that is one to four girls. Harĩ airĩtu ana rĩ, ũmwe nĩ akũgerera gender based violence in the country in mwaka, harĩ kĩrĩa mwaka ũmwe. Na harĩ athuri makoragwo me 21%. No rĩu nona ici percentage rĩ, ona ũngĩrora research ĩyo rĩ, tũkorete percentage ici rĩ nĩ cikoragwo ci undervalued, ci undervalued, tondũ arĩa mareyumĩria nĩ andũ anini mũno, nĩ andũ anini mũno meyumĩragia kuga nĩ ngereire gender based violence kana maũndũ ta macio, especially athuri, tondũ athuri nĩ gũkoragwo na ona nĩ kũrarĩ na memes cia "mwanaume hafai kufanya nini". Rĩu nĩ athuri nĩ makoragwo metĩkĩrĩtie, makoragwo me, yani society ĩkoragwo ĩmaigĩte handũ makoragwo merĩtwo mwagĩrĩirwo kwĩyũmĩrĩria, ndwagĩrĩirwo kũhũrwo, ndwagĩrĩirwo gwĩkwo maũndũ ta macio. Koguo na kwĩyumĩria nĩ gũkoragwo kwĩ hinya mũno. Na woka kũrĩ airĩtu, onao nĩ gũkoragwo na aingĩ mũno mateyumĩragia nĩ ũndũ wa victimization kana kwĩrwo nĩo mena thĩna. Thĩna kũrĩo airĩtu na atumia makerwo nĩo mena thĩna ũcio, ũrĩa ũratekeleza kana ũrĩa ũreka maũndũ macio ma gender based violence, kũhũrana kana gwĩka sexual harassment na maũndũ ta macio rĩ, ũcio agakorwo nĩ ararekererio tondũ society ĩkamwĩrĩra we nĩwe wĩ sawa. Na ararĩ na gĩtũmi gĩa gwĩka atĩa? Gĩa gwĩka ũguo. Rĩu nĩ ũndũ wa thoni icio rĩ, ũgakora andũ aingĩ matiyumĩragia. Rĩu ũcio nĩguo thĩna ũmwe tũkoretwo naguo. Tondũ nĩ mũrathiũrũrũka bũrũri wothe mũgĩkaga kambĩini ya kũregana na ndeto ĩno rĩ, mũrateithĩrĩria atĩa mwana wa kahĩĩ? Tondũ mwana wa kahĩĩ nĩ akoretwo agĩkaya mũno makĩria, ndakoragwo akĩrũmbũiyo. Rĩu ta inyuĩ itemi rĩanyu nĩ rĩrĩkũ mwaka ũyũ? Rĩu nĩgetha meyumĩrie rĩ, no nginya mũ create system ĩrĩa ĩna counselors, na mũ create system ĩrĩa mangĩyumĩria matakũmenyekana. Nĩwona ĩyo gũtuĩka anonymous. Rĩu hau nĩho twa 2018, 2018 twĩna other people, other students, University of Nairobi, nĩ twahotire gũ create a mobile application ĩtagwo Rada app. Rĩu Rada app ĩsupportetwo nĩ University of Nairobi, UNESCO na SRHR Alliance. Rĩu nĩ twahotire gũ create, twa create rĩ, rĩu ĩno nĩ mobile application ĩrĩa one nĩ ĩrabundithania hau nĩ no menya gũbundithania no ũthome online tondũ nĩ mbeũ njĩthĩ na ithuĩ nĩ tũthiaga kũmabundithia, ĩyo ĩgatuĩka covered. Ĩgacoka ĩna another part ĩrĩa mbeũ njĩthĩ no ĩhote kwaria na counselors arĩa twĩtaga ĩyo therapy. Ũkahota kwaria na counselor anonymously, kũmaanisha we ndũkũmenyekana nũ ũraria na counselor. Koguo no mwarie na counselor nginya hĩndĩ ĩrĩa wagĩa confidence kana wa trust counselor ũyũ rĩ, mũkahota ku agree kana mũcemanie kũ thibitarĩ-inĩ yake, na it is a free service. Na rĩu kũngĩkorwo nĩ mwacemania na mũndũ nĩ akorwo agereire maũndũ macio mothe na ndahotete gũthiĩ kũhũra riboti kũrĩ ceceni ya borithi, tondũ kana ũgĩtũtwarithia atĩrĩrĩ, ikinya gwa ikinya, nĩ njĩra ĩrĩkũ mũndũ wĩ harĩa mũciĩ ũngĩkorwo ũkĩmũtarĩria nĩ ahũrwo kana nĩ ahahamwo kĩmwĩrĩ, nĩ ikinya rĩrĩkũ angĩtacũkia akiuma nyũmba kana harĩa akorwo kana gĩko gĩkĩ gĩgakorwo gĩgĩtabanĩrio? Gender-based violence mostly ona icagi-inĩ. Rĩu icagi-inĩ kwĩna thĩna wa mbeca, andũ me mena mena nĩ athĩnu, yani especially economy ũrĩa ĩhana. Koguo ũgakora that financial aspect rĩ, nĩ ĩgiragĩrĩria maũndũ maingĩ mũno. Koguo twĩ ta Elite Mentors Africa rĩ, na twĩ ta Rada app rĩ, nĩ tũgũgũ connect. Ta rĩu harĩ Rada app rĩ, hena a justice aspect hau. Twĩna information on ũrĩa constitution yugĩte simplified, tũgakwĩra ũrĩa wagĩrĩirwo gũ take, na twĩna counselor ũguo ndakwĩra nĩ megũgũteithĩrĩria, na twĩna lawyers. Nĩwona hena lawyers arĩa tũngĩgũ connect na kĩ nao, na ũngĩenda tũgũteithĩrĩrie nginya gũbuatĩrĩra ũndũ ũcio rĩ, nĩ tũgũgũteithĩrĩria, tondũ twaga gũgũteithĩrĩria rĩ, kana twaga gũbuatĩrĩra kesi icio rĩ, nĩguo ũrakora rĩu ĩgatuĩka normalized. In fact, most research nĩ cigũkwĩra gender based violence rĩ, nĩyo the most tolerated human right violation. Nĩ kũmaanisha society nĩ ĩtĩkĩrĩte ũndũ ũcio na ti wega. Hihi arĩa matabanagia ciĩko ici nĩ matacũkagĩrio ikinya o rĩothe rĩa kĩwatho? Thĩna ũrĩa tũrarĩ naguo mũnene mostly, o ta ũrĩa ngũkwĩrĩte, nĩ andũ kwĩyumĩria. No hĩndĩ ĩrĩa tũrona andũ aingĩ makĩanjia kwĩyumĩria rĩ, na tũkanjia gũtuĩka na movements cia andũ kuga nĩ tũrenda ũndũ ũyũ ũthire rĩ, hĩndĩ ĩrĩa twanjia gũtuĩka na maũndũ ta macio rĩ, nĩ wonaga nginya rĩu court system nĩ ĩranjia gũtuĩka serious na maũndũ ta macio. Na nĩ kwĩna success stories, kwĩna andũ mokĩte mena thĩna ta ũcio, ona no anake nĩo matarĩ aingĩ o ta kawaida. Rĩu no airĩtu at least nĩ mokangĩte na tũkageria gũbuatĩrĩra ũndũ ũcio, na nĩ gũtuĩkĩte na success stories. Koguo no tũkiuge mwaka ũyũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, andũ aingĩ kana inyuĩ mwĩ ta gĩkundi kana we wĩ ta mwambĩrĩria wa gĩkundi, mũrahinyĩrĩria mũno makĩria mwena wa arũme makorwo makĩyumĩria mũno, tondũ ciĩko cia kwĩruta muoyo, ciĩko cia gũkorwo na thĩna wa meciria, depression, nĩ yongererekete na gĩkĩro kĩnene. Koguo nĩ kuonania inyuĩ mũkĩrĩ mũhari-inĩ wa mbere gũgĩteithĩrĩria arũme makorwo makĩyumĩria. Hihi nĩ ũndũ ũrĩkũ ũngĩ ũngĩkorwo ũgĩtarĩria Akenya ĩgĩmainie na ndeto ĩno? Gender based violence nĩ no ĩ cause thĩna wa meciria, kĩrĩa twĩtaga depression na suicide. Ta rĩu Nyandarua in 2017, more than 70 people nĩ ma commitire suicide Nyandarua ĩika, na kũu nĩ icagi-inĩ. More than 70 people, na most marĩ men. Nona koguo sexual harassment, gender based violence nĩ a causative. kana nĩ ĩra cause nĩyo ĩra cause depression na suicide. On the other hand, mental, mental depression, depression yenyewe rĩ, no ĩ lead to gender based violence, tondũ hĩndĩ ĩrĩa mwĩna mũndũ nyũmba nĩ depressed na mũtiũĩ maũndũ ma depression na mũtiũĩ ũrĩa mũngĩmũteithĩrĩria, we no akinye handũ nginya atuĩke very violent. Na no ũrĩthiĩ thibitarĩ-inĩ. No ũrĩthiĩ woe thibitarĩ-inĩ. P3, P3 hena productivity cost. Ĩyo nĩ ĩrĩa rĩu angĩkorwo nĩ wonjio rĩ, hena minor injuries na hena major injuries rĩ, angĩkorwo nĩ wonjio rĩ, ndũngĩhota kũruta wĩra. Ĩyo nĩyo twĩtaga productivity cost. Ĩra account for 1.1% of the national budget ya Kenya annually. Tũrenda angĩkorwo nĩ macukuru-inĩ, policies cicenjie kana gũtuĩke na cukuru nyingĩ citirĩ na policy cia gender based violence na sexual harassment. Tũrenda policies ci create na gũtuĩke na system ĩrĩa ĩra cater for the survivors na ĩrĩa ĩra push for justice ya predators acio. Thengiũ mũno makĩria. Kiugo gĩaku kĩa mũthia? Ndĩrenda kwarĩria mbeũ njĩthĩ na kũmera nĩ harĩ ũteithio ũngĩona angĩkorwo nĩ ũgereire gender based violence, na kwĩra mbeũ njĩthĩ merore mũno maũndũ-inĩ ma gender based violence na sexual harassment, matigatuĩke nĩo perpetrators, na angĩkorwo kwĩna arĩa magereire maũndũ ta macio, tũtuĩke nĩ ithuĩ tũrathiĩ kũgeria kũmateithĩrĩria na gũ push for justice na gũ push for their well being. Ũguo noguo tũngĩthondeka, ũguo noguo tũngĩkinya harĩa tũrenda gũkinya as a country na as young generation. Thengiũ mũno makĩria, tumeshukuru. Tũtingĩhota gũkĩgeithania no mwĩroreri, tũtinakorwo tũgĩkĩra karembeko ga kanua na maniũrũ tondũ nĩ tũgĩthingatithĩtie mĩtaratara ya COVID-19. Nĩ twĩna ũraihu wa mita 1.5, na hau nĩho tũgũkorwo tũgĩkĩrĩra gaturumo ndereti itũ hwainĩ wa ũmũthĩ. Gagĩkwendithĩria wĩroreri mwega.